Welcome back. Totikirio ha. Yes. And where was away a lot happened. A lot happened. Yeah. Watu wa bere walifanya ile kitu. Ali stua watu kidogo sana. Yalistukiza huko. Manake kilivyotalanjiwa sivyo. Walistua watu sana. Na baada ya kufanya hivyo wakasema ikidole sambusa wakilaunch barabara. Yeah. Mwezi yazo kimekira ngoro no rware. Ikaba. Yazo kimekira ngoro indi. Ikabo mekira ora toirwo ni etagwatia. Senator wa Kuria Wikiria. Senator Mandago. Yes. Twajikira tu haya sikia katia. Sika umatondo. Yeah. We. Kuna watu hiyo weekend haijawakalia vizuri hata kidogo. Na unajua mambo kama hiyo ilikuwa imefanya paka karibu KOGI ya kibia bio. Niliona jana kule Mulanga. Karibu aende bio. Wewe hata alienda bio. We. KOGI ni first time. Rayo kisozi yake na 15 years ya modo to KOGI wa Karaja. Igogona ndirarige muma. Yes. Na gani marake ko adede nyoro. Machigo. Yes. Waisimi watu paka wase hata wateore wa Kenya-ini. Great City. Yes. Tulikuwa wengi tu. Yes. Inake uka ure. Atugucia tunaye konyore hau. Na ndagacoka gutwika uguo rigi. Theta sabu. Uguo niko muguci aramugucirie. Yes. Arera andu acio uratha na guku ni umwe. Na tutirase we Yabenye muranga mumba wa buru we arakiria gitie ihura rauga hi Nego thikanya Kwenda wewe Duere hau Nagereta aramenya orieka araumia comokete thiete ngari-ini we Muci ararugamire keno Ndeho arahumukeire abata karigo-ini Konyora rauga mundu ucio ni onio wendo muingi Siasa wewe Ona yeye muzuvia ukora ugathi ni okete mugutheru wa picho The people are begging for his blood. No, the times we are it is ya guthomera andu. Asa. Egyo ndo githi handu ni fatie kwamba gwika some jam background study. Yes. No thome mundu wa kirindi kiria akora. No, but he was very intentional. He was very intentional. Todo mudi ire ekuo tha ici. Ti akwira andu kwanja ati mwende kana mutiende. Unaambia nani hivyo wewe? We, ni uthi henya. Andu maretha ya kumuikiria makaro matiri. He is very lucky kuru kugutia mai. He is too daring. That is too daring. He was in the kogwepio. Kwenda sana wewe. That is you have to trend carefully. Very careful. We. Kuya mheoge mundu ucio. Aria maranege na muthie na kuuriro wewe. Turathi ni uturete we. Shuka hapo wewe. Nara material sigo siganona. This is not the time to do that. No, it's not. It's not. Not the time right now ukarania na girau. Asa. No. Inivanga look at hard mugochokanaria na kirindi. You don't do that. Avoid it. What you umerete mwete kali. Orera bati kora kweto kwa hujio. Groisi yako to cia choka. Andu batira to macoka mwiri-ini marari oroho-ini utikirire atia jitagwo times and politics. Yes. Tukiri hia we hapa here. Yes. Manuari re Manuari. Yes. Ni mundu witagwo Manuari.
dereva ya boski yes gwe kundu marakihetwo wira matwari andu ruracio yes ni riu kuma December box cie wira kwanja ta Saturday riu iria itigarite ha mwaka ungigathira ri yes very busy, always very busy. Kwanja no etagwo 9 ri ina thoko muno ya haya 9 ni no nene ino iginya high roof ndio no urugambe thiini nayo ni has more space, it has more space and more seats the capacity na gutamburuka ni tamburukaga nayo ni tamburuka nayo ni oivara ndio na injini no ni nene yes riu ni makenda ni ero yo manuari ni arakihetwo andu atware ruracio uri gwetagwo riri no tana kinya na roko na regia nkare wingire kidogo na regia ngare yes maragethio wega andu aria gukua ri meto bari ya jobu mananagio jobu yes maragethio wega ndio ndio kurikana horo twaraheanite haha horo wa designated driver ti sikire kwire kugicae what have you cherehe andu meterere nyamukuri ya shembe kiumwo na tondu mwizu mekura gwo kabiri andu acio nao ri horo wa nyama mayagiriria yes uguo ku ne inuku cirari yago iria ingi ikihehagio iria ingi githĩnjagwo yes so that is their cash crop yes goima thutha weri aki yes reke andu akwa jobu mekenere reke meturire nginya riu haha kuinuka haha kuinuka manuari akirorwo ri andu aria maramurora mareciragia ni kwigirire kanyeki-ini no atuirio ri nikire igite anyue na niwe okuite andu giki kirindia bari ai karau akauga one more ane mathai ne hetu tumithaiga twiho marugaga ndumenyaga kunda thubu ucio hari okinyitie ngwiciria aragikiria murubu wa mwena ucio yes hari aramukikiire ri andu akwa job make assessment marauga ati ona tukiendaga ri undangitumĩrio na bara mundu ucio gwa hana ri tutinge mwehoka na thabari ria turithie ti nini yes tutikwenda gwikora mohoro-ini todora atiri manuari manuari ithe nduraigua niramenya twiku ikwadi mama Waiwa ngogoroki kwadi mama kwadi mama uria makanite na Johnny King uyo nati Joy heiro ngwiciria ni ndawa igiraide muringie aiwa kuma arekie ngare guthie nginya ndonyo njeru arauga ni kuringia tonya inde muringie very fast ni andu nyeru uyo yekwa di mama no kuringa Dori, but he is not coherent. He's not, you see. He's in a state of inebriation. Toxic inebriation. Yes. Machiria marauga atiri. Hatire ke? Hatire utheri. Hatire utheri na hatire dereva. Kura marakiura mwene ngari. Nake ataririo ri. Arauga ni gwethwo mundu kuu. Mundu na experience gake. Gotereba. Akimacokia ndonyo njeru ri. Guciragwo baadaye. Yes. Marorania marauga atiriri maronire ni atwarithagia rori miaka iriku ndino tene ni athiana ya macani kwi kundu andikitwo KTNDA na no athiana fiati cia muthungu wetagwo Rungai fiati ni cia tene arakiorio maroni
oi nyo kuotana na ici cia kiri utondu wa gituika no we ndio matheiro dia iko shida gani hapana tuko sawa no mwaka makeitha ki ngori yao yes maro ni arauga ni sawa ni akugeria yes dio ine na ici cia kiri muno oi ndi ni cia huthirie kibara muno ni igitwaro ni mumo no itinge kendiga bata ni akane matawai na nyone njira niriku ndona njira ino namenye mbureki ciayo ri goko kabine ndanoga utari rami njigua itire kirasi kieno ki mutwe ni auto akine mutambo maro ni kubatwara kahora to matiwaine na ngari na ni utuko riu ni maraigua kumwira no makora matienda kurakaria mundu riku mutigira karia you on the driver yes tondu mutire nongi yes noria mukuyokete ni arefire no arefie nsake dereva uyu wale marepaga ri ni marakinyia andu marauga maroni oi kari waraika to wathita turathio iki ave gutharu we mundu ucio wagambia munua mwire macabi ni mo maya twi hamwe asa oi maro ni ndukarakario ni arefi bana umenye turengi ngari ino ni tumio mingi na tiga ugo muregambithia ahe nginya miruthi nie no ndi mutiga na thi na njira muragithomera mwetau inywe inywaga niyo kabinetini na no arefiri mundu arakara makamurakaria maita 10 nginya kahora deikare ana the video razo na nyina mangi no athukue adia fote ni kahora orio kau athi ngari ici ndimenyeranite nacio na nie ndikwenyera na tugecua kuona undu ni ndigite kia mbere acio maratu tukame kuria mareka atia mekuria marathi twithio ndunyu njeru akuye ndunyu njeru raumire ameigarure thutha wa kindu mathaa ta mana arauga ni nyambe ndiho gutiri ndereba wa buri abetherwo mucara ni nyambe vangu uyu kureba githe mutiramurihite ni wira wao ndaruta ni wake mune mwitie mwene ngari nogete muno ngari ici nie ndimenyerete kwanja utuko ni anoia muno na mukigamba ukuri murathie kahora murenda guthie riu ni abetherwo mucara ambire kumubanga kigetha makinyie ndonyo njero marakinya wikia marahora yothi mona mucie muri osawa kweli turi njira ni ngari rathi kahora manuali na niguo etegeragia kakurathi atia ino ni ng'eni nake uria uma nayo ri ni awacemirwo ni roho wa ngoma mucukani uria wira wake ni maheni ri ni atonyira kine ciake amwoni arehe ina maroni ni ana andu maramuteithiriria kuona hau mbere kinya maitho heropa maitho maigana na mandu nyoceru manuari ni ugucoka gatagati ga bara ni bauma muno niwe nindiracinwo bara ici ni iri ngari nyingi muno manuari thio kahora maroni ni marakinyire finally na maroni arakia mangira dereva hindi iki mamwira etene ndenda kwambucwo akora karibu resha Kiama kirogam JKA iko wima iko imara imesimama kidete JKA imesija na tumesija leure huria ri huria yes
Arauga ko ni uhotie naguo ri he otana ngicokia Niki. You see, everyone hopes for one day when you can just say, di kwenda mbeca ciaku we. Karana bia ciaku. Yes. That day when you have a choice. Yes. Nito mwaka ngurutira ki? Wira. Yes. Uri akoragwo na power show. Oh, yes. Ni ari kabuturi. Ni kabuturi na komondo owe wira wako ri. Ndeagagia. Asa. Kau nako kururumari. Yes. Gahana orori ya muthanga. Yes. Ani kare ndongo mothi. Paso ni representa na magithie na bara ni okoragwo mbere akuite ngari rame paso matimetaga tho itagwo ngari yes ina maita maria maingiri mwene paso abare uko ia mark uria muti ukugwa yes ni amenye kurenga ha ogweku yes na gwe abite guthoma ginya direction ya ruhuho. No, there are many factors to consider. The general typography, the direction of the wind. It's like flying. It lands into the wind. Into the wind. Yes. It is better that way. Against either ni ugutengera kana weke atia. Kana uthi kuri utakwendaga. Riu no ona ikarete hau aeka gutu. Athikiria ruhuho. Akauga riu umukanio. Baba. Na kodhieo tikothi huthu. You see, a failure is very detrimental. Very. Tondu no kwa riu ni ugwakithio nyumba ngima. Yes. Kiugo. Kana uguithiria kahua kana majani ma mundu. Yes. Murugamane. Kana tu andu riu toiletress. Kana mahurukirie ng'ombe. Yereje mucie gwitu kugicagi. Muti wa gwa tonu kwa ire cirari. Oituika wambe urugamie nya compensation ni kwatia. Ikeke. Riu tondu muti haria wagwire kiorori. No ai na mahuti iguru. So people are still making Ona mundu era mahuti ne fa. So the local lads would take it upon themselves because duka mdigi wako ati ni kiolo kiria kumbe mundu ori na mahuti ni ati bata yaku ne kiro ne muti. Yes. Lukenu leo huria thina wake hari oriri hewe ri agwitirwo. Yes. Wira we mwega muthi we kuigwa tinura ndiru na mete kume tano ri ucio ni wira munene na wira mwega ona ni gwetha andu agwika atia no nginya the kanda cia moko. Yes. Riu kugura mo yes. Na no etaragwo na ki na futi. Yes. Etaragwo na futi. No manya mundu wa power ri maita maria maingiri akwo ni kundu gutari muci ri niwe winukagia ngo. Yes. It's part of his package. Ainukia ngo ona karoriga kuruga KVJ oka kabono akaihurio ngo icio akenderia cukuru. Yes. Riu thina urokeire ri akinya kuri huori ni aramenyire the source of the money. The money trail. Yes. No, there's always the money trail. Riu andu aingi ni maruta na matiyo na no ri hanaga. Yes. Akauga we bora ni arutire wira ni ari hobia ciake. Yora menya you are immediate supervisor. Yes. Yarae kunyiirwo ni mwaki niwe makireva. Uria. Oi. Atiriri. Ye. Kamugo kihonio inyiwe ri. Nie nau. Yamukaguo. Waunio nu. Yendia igora tura kwa manase. Uthoyaga mbau. Yendia kirivira ndirahetwo. Ni obati ochuerio manya manase ocio nu. Tondu kwina kitaho horo. Manase ocio ri huria ri.
Niwe wali ahikia mukami waku. Atendo. Niwe wali amuhikia. Ndira kirigwa ati kamuraigwa ni ire. Ndiaje we. Nage turana. Oh. Hende no atwarirwo kothi ya gutumari. Eite bore. Ono wale mwalimu ke? Wake. Yes. Leo ndirakimenya kana hihi ni wa mucoka. Tondu ndai kuona kou urutete wira tagaturu hende yake. Amahanda. Yake niguo oro wagithirire. Wethikite na mura. Urutete nginya kobo. Leo kwanja leo huria haria thina rokire atwiria ri. Broka ne ya wira uyu ri. Ni mukami wake. Moka. Yes. Ono aburokire wira. Yes. Huria nake akiona wira ni woka munene. Mukaka mwira atiri. Riu nike kira ikura karia huria. Mbeca icio ri wira ucio andikitwo gwa thirikari mundu uriku. Mundu ucio. Mbeca icio aratwerecia ki? Ni cia thirikari. Ningĩ iko hii ndwacibataire ri. Cokanirio mucoke. Amane kugura muranjareria mwina murume guo. Mwina murume guo munjagite. Muthereta karuru. Mwina murume oguo cio. Yaigua kwenda mbeca icio no ni azibatie. Nakona he has worked a lot. Yes. Nega mamurorete iguru aria arehire ke? Arehire on board. Ni no njokia mbia icio. No njokia cio. Au ni ruo matha buciro ka 39. Aiwa le ciainge hano no njokie. Igane mathina ndina mo. Nuko ni handu ingikomba na ukomba ni ndihage. Hana. Thuri mama thi. Ndo ni mathirire huria. Ni okuga na iya muno. Mutumia ari ukuyombu akurire. No kono ni ndo yoguo mbere. Ona muthuri ucio akire mukuru ukira huria. Gukura ti undu. Manacio ucio. Gukura ni undu. Ithe ti urome indo. Yendi kombanĩrio nake. Arauga they have been colonized. Ayo maramucecema kamera. Huria guo thiĩte rĩ. Igama kamuthiĩte kũhata gwake. Icio nĩ mbeca ingĩkũrehera maũndũ we maritu. Kone niwe ndacokia. Ndacokia ndĩna kĩnawe. Ũrĩa nogeire kũndũ kũu. Inyuĩ mũtira thũkũma kũndũ kũu. Hakwa niĩ reke njuge Arehe ingĩ woe. Mbeca nĩ mbeca. Na huria rĩkatigire wĩra ũcio. Hau akarĩhwo nginya hau gakinyĩtie. Nĩ ni karaigua gacamĩirwo nĩ mbeca icio mũno. Tondũ wĩra ũcio no ũrathiĩ kĩ? No ũrathiĩ na mbere. O nĩ kũrethirwo mũndũ ũngĩ wĩna tho. Yes. But his pride. Awe kũndũ kũu nĩ kũkandu tũthire wĩra mũru nginya tũkĩgeria kũrenga mĩtĩ ndĩkagwĩre thitima. Gũtuĩka nĩ mũndũ wendaga mũka wa niĩ. Wae tũkahau ũgĩakĩrwo. Huria. Oi. Utarua namba. Githia yori muruta wira ucio wa Firauni. No, but you can feel very bad. No, very bad. Horrible. Your wife's ex is your economic line. Atene yorete iguru waku kure yo thigũkũ. Umwĩtage mũthee. Mũthee ndorera harĩa. Uria araigura pride yake ndĩngĩreka. Araugire wĩra ũcio nĩ ũikare. Kaba hare nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo. Kaba thigũkũ gwakwa ũkarĩa ũkahũrũra. Nĩ tũkarĩa ngai. He can't be happy. He's not amused. Especially because he has already worked and gotten paid.
Na kwanza kukura tuka pesa citire na kegio kira umoci umete ore mwani wa wira ndari na thina wa muriture ya mbeca yes no mwana ugia thugia kaua bana na ko no intimidation yo e iguru mundu ucio na no wanjage muno otueke ne watoto watohonagia aya tukabakero manase muthea ni aronagia kandi gucoka we wira ndi kwenda muthea no muthea njue ni ne Kenyatta wira wa giko chata le kiuru le oine irone Kamaru kwenda nyinyi ngoro ine ne aigwa gucoka wira ini ona economically no ego ndegereka it's an ego war yes Reure wale jina mena mutumia wake ri ni meri ya utumaniro Iheo ni muruwe wao kora kuria gwita Germany yes wale jina ri matikiro aciari makora rugongo ale meta wo ito do farming etari aputia commercial subsistence farming they are not peasant farmers no they cannot be peasant ni wanini pio peasant ni riri ni ari ore miocio nducoka kuguna kimondo no peasant farmers my cousin na diko mugweta all the peasant farmers ne akiga ne ari miami so ne you peace wale jina ni mara tumaniro Iheo mundu wali okura Germany ri arakiura John wa phone place aramwira ni enda ku upgrade da ciarike thimo yes mehere tutululu-ini amahe mikuiko yake riu ya thimo yes maikare kisasa yes nigetha kahura video call yes ni mare mweno ni riga no ni cire live Spanish smartphone ni ri maisha na yakinyia hau no nginya yajiririe dalili cia kuhuruka yes ni mere ya kugororo mo teki Amoteki ni otuete ke te basiara no voi kalangu teki ya ciambere leo John wa phone place ni akima delivery aratwara Galaxy Fold 7 yes na leo ino egire the latest S25 yes ni mutamba muhoreru yes ithe wale jina we arakiuga we kwigwatira ino iraguorio ta gikunjo as the hand of that yes eno ekoingurwo samathanire Neo Ngwenda na ni hana mutongoria wake wa muci uyu we nawe ni ukumondore no tondu ngwiciria we nduriganitwo neriko nduriganitwo neno ngi turahuthagira yes no ithi yari jina ri muthuri tirobati ri ngururi ni maragia na mutamburuko uyu wa thimu tondu akoragwe fundi ni aragire gutiga wira ni ona kamwako ni athia wika atia ni athia kuringa wira ni fundi wa mahiga he refused to retire he said he will not retire and then his body will start to deteriorate no nginya ikare active yes it is okay ona nguo ciake cia mwakori riu mafundi mahiga ni makona nguo ya mikwa yao yake ya mwako yes riu ni araugia thimu ino mutamburuko uyu ni excited andu naguo ina duratwa lifestyle yake na nature ya wira wake ndirenda muthanga na thimiti and is also bulky na ni Galaxy Fold ri
ona yekirwo kabari he ndu kabe ndikoro haho yes no mwako beke atia umehingure riu ni araki extend the olive branch na ti hago twaro rukungu-ini apana ona ti autindio riũa-ini ona kumea wi kuria mambarito giakari ingihitie thece thi ni hasara bin hasara yes araki extend olive arm kwe mutumia ra murasi ni uguikana eno tondu we ona ni uko na suria bagi eno kwenda mundu wina suria bagi wodi baga tondu ni ranyimbira mondo muno one o ino ngweci eno ni huthu yes na nini gukira eno ndigwitagia ndekatia ndabatara aithio kemba ire mehu ni aramitia nigetha haria akauga ni ndahoya please mukire hingurie thimu akamitamburukia aretira itura muno yana mauya kirai nguru ni arahingura thimu ameka hiya kwaja wako wiki dwara yero na kiori nikarageta wa smart pen yes smart pen nikara mkeo kona thimu ici cia kireu wakaruta nikara sense screen no andike no andike ka undu screen ini yes ayera andu uka wairati ndenda ngucora na ngugurire njohi ndiragucora thimu-ini niwe oyo ino anenehia matu we ake tunyanyihie ndwe tukiria giki giari gathire umatu tori akianagia simba riu matu ni turekirira ki muno riu ni mau nimo matu makwa kienderio he mundu ngingita gucorwo nenderio rugama hau nyambe nguhure mbica niguo ngoni na mbica yaku harwere thank you coka gite-ini kende wanenehia ni maniuru na andu a ruguru wana comba kana mbarohia cia kuria mumiaci no, he's flaunting to the village. No, he is flossing. No, the village has to know who he is. He has to remind them what time it is. What? Acokanira ihau ni muhure mbica. Onawe mwendioka. Ni nyuaya. Ona ndiri kiruru. Igako inama ni muraigana na mbica-ini inyuothe. Tiako tiga ora sikuo tindo. Ici ne mbica cia tene icio. Riu ndio ni ate marekania na thimu mario menyuire ri karamu kau karora o gaka ga thimu riu ni karanirwo nginya kani ni munorio please he karamu kamo kuiko wa thimu na ti karamu mbairo sana karetwo smartphone pen smart pen karamu yake kuratwika nikarandika nginya cioneki mundu ungiona kagwite gatie guteithia utari na thimu ya nguru riu ngikona cokeria wale njina na ndumiriri ino ikinyerio nginya ciana tondu no cirogote ciecirie ne beiva na speedo karamu kauti bikite bothererio ringi na ne karangi uriko ya nguru ne kairo na tikaraihu na ne karahombo ya haha iguru kena ruo totia nigetha munyithe ni karugamitie mihango ya thimu ino thimu ino cioneki tarandika ni undu wa karamu kariku wa karamu kau na ngwiciria tonani ningi mere matatu
thimu ĩno ndĩingĩraga kandi ĩtarĩ karamu karĩku twakugemereria rĩu nĩ tũrakĩoya karamu kau ka Valentine please for your kindly mwakona mũcokeri tondũ nĩ tũratwaĩire bundi kairigo ũyũ tũthondekaire thimũ haha nyakaũra mburoti arendekithia karima kau ga karamu gathingwo twaũra kwa Njoni wa phone place arauga kangethingwo nĩ kwa wagĩa kĩ ikereka buroko na turakĩra kairigo nĩ agũcoka kĩrathi gĩa thimũ amenya nĩ gũkĩte maũndũ merũ kana hĩtũkwo nĩ kĩ nĩ mahinda karamu kau nĩ atĩ bau atia ngurumo ndu akona atĩ ũkũmũhe kĩ nĩ ngũheana 2,000 kena 2,000 mundu ngikona tondu kindu gitagũteithia nĩ gĩgũkũhe 2,000 rehe na gũtirakĩohanwo the smart pen is still at large ndĩrĩroneka ona mũndũ ũngĩkona no aneane gwa cibũ kana neane ũngĩona secretary wa kanitha akoragwo kuo gatatũ nĩ agegia itũra ciana guka tũcare karai hau rũgamai hau no mũraihu gatagatĩ nĩ nyuaya cia Theremenge na mũthome na inyuĩ mũthiĩ Germany indo ici cirauma kũ irauma Germany nĩ gĩthomo irauma Germany Copenhagen karamu kawa original still at large no nĩ kũratuĩka nĩ kũrekũĩrwo kĩeha yes na fold 7 onake nĩ kũrũria rũgongo rĩu rĩ please them rĩ rais rais wa Jamhuri ya Kenya hii Daktari William Samoei Ruto yes nĩ ararĩ ũhiki na ũhiki ũcio ũramũhe a very new reflection na insight ya kũruta rĩendekithia rĩrĩa wakorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 25 na ndũrĩ ũranjia wĩra wa gũtũngania ngũ cia mũciĩ indo rĩu nĩ ikinyanĩru wanjia gũtũngania ngũ cia mũciĩ wethe mũndũ ũgĩkũhikia na wethe mũndũ ũngĩhikia tondũ gwĩka ũguo nĩ gwĩka kĩ nĩ gwĩka wega nĩ gũtĩa wendi wa Ngai yes which is true nĩ arakiugire atĩrĩrĩ sasa wewe kama umefika miaka 25 wewe oa ama uolewe sio kushinda hapa huko hapa kilabu hii umeenda kilabu ile weko iraku nĩ club hopping na wĩna miaka 25 yes ndũgũranĩte kana ũkahika arauga atĩrĩu mwaki wa kĩhiko rĩ ndogo yaguo rĩu nĩ cica akĩendekithia manyihie bombe na mĩago ya gũkũ thĩ tondũ ndĩiganagio they settled down in marriage well eta mũciari rĩ he has a point he makes a point, he makes a valid point eta mũciari but eta president rĩ you should expect some questions back tondũ erwo nao rĩ erika rĩu rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ mũnene tũtwarĩte bũrũri wega tũrahikania mũtumia arĩa mahiga mũcoke mũgĩe mwana arĩ eke nduguo ndwĩ ndĩrakĩmona gũkũ mĩtandao-inĩ maramwĩra atĩrĩrĩ tũrahikania na caa ĩrĩkũ nikio ndakora as a parent yes he has all the right and the moral authority kwaria ũguo to give that rĩendekithia eta mũciari yes no eta president rĩ that's where now the line is the game changes yes tondũ mũrauga kachongwana ndaituo wana
sawa na nini na vile ni ngori huku hata kujitoa point A to B ni ngori hakuna mboka kiroma ngori alafu anadai tuoe Neaugire wehikanie na miaka 25 yes well it's very good age mode mundu ungihota and it is possible people are still marrying even at 25 some even younger kulingana na the trajectory of life you take no riu ri namba ni ungi analyze namba ne andu aria me miaka-ini iyo ri yes where are they in the society that is the begs the question yes and what are they doing manauga where are the opportunities yes etondo kindu kiretuma especially mundu me we kuhikania ri ni kugia a feeling taweigania momentarily for one ukahota kwihunia yes riu wahota kwihunia ukona riu the pride and ego in me yes riu no jetuo muthuri wa yes so do you know the pundits in books will write mauge wedo no wedo ni uri thogora it comes at a cost especially traditionally almost for the man yes riu na tutira kiuga ati ni justification ya mundu kwa kuhikania not justification niko tauga mundu ungihota ri is it's a very good age ya kuhikania kana kuhika we are just saying a more stable robust and reliable economy will support stable marriage better it's actually automatic yes it's ripple effect KOGI kara wega uko nini ni marona mawira mundu ni arathi ugu akona kanyamu gake akainuka na kanyamu muhuko ugakona no hote kwihunia na hi angigia mutumia na kana no amonagire gia kuria na kimutumia akaigwa riri mwana kioyu uri ewira mwega ni aruta na kio uyu no urajuhari no ndimuhike tondu na wakuhikio ni maroraga yes arahika arahikirau yes so is a complex issue and you know there is also the modern day technology of social media it has been bedeviling marriage a lot kio kihiko ni gikoretwo gikihurwo muno actually kigo marriage is a scam ri nitagikiriirwo muno ni rika riri nini uhoro ucio ri oho na maundu mau mokanaga na you know economic strife yes any situations yes kugiagira wega ri ona ni wona wedo ni taru wedo taru ugiko uiharia very low end ri tira ithu igugita mundu hane na mbe maundu mau mokaga na ki na wodo yes riu tondu nanke mundu rumena kindu mondori ni ahota kwarahuka na nginya akagia confidence ya gukiapproach ya ngoro ni ya potential suit yes a beautiful bird of paradise na cigo ikahota kumuma cigo ciare mari akarugamirwo ni kiria nakio yage kagiko yes Matio pagani kwenda mugathe no kwirikiria rimwe ti kwenda Ngai ni akumateithia ni situation ni gwikora yes bururi ungiagira ri mangihikania muno tona eto ithe ma MC moiki tutaragetirwo mai moiki maria turetirwo mostly ri ni mandu akweruhia not newlyweds uria wathio kwa a very small girl there with a young man is rarer than rare either because one they probably not afford the service yes kana matirahikania all together yes hiyo ndio maneno iko you see there was I don't know whether it was Colonel Muammar Gaddafi back in Libya tigua andu mahikania ni kwari na allowance before of course the West decided he is too ambitious and too good because he was looking for the African unity you know no athlete na West muno yes akimenya riu no nginya etherwo kirei tigua ku andu mahikania they would enjoy a government allowance yes ware university wahikania there was very good there was a benevolent dictatorship kind of leadership yes ere goko kakaondo kauri na tikana gakwira ati mundu agianda tondu no those are two different things they call is scam kuhika na kugianda ri maundu meri tofauti utire mundu thake
Kwanda ni mundu wothe wina biological capability. No henda. Kuhika is where now we are. Ina kuhikania. Kana munene. Heka undu arethunda kurehe kagina. Riu no kurehe kagina kia in the offing. Kureho Inua Ndoa. Ndoa fund. Noko kagina karenda guka. Kwa kina ndoa. Kwa kina ndoa fund. Ndoa program ri. Kusajili ndoa yako, bonyeza. Hakikisha mmepiga picha na yule uliyemuoa. To redeem the Ndoa fund. Your Ndoa fund balance. No Ndoa fund no tuweke riri. You see what happens in the West? Mundu athie ku nigetho heo citizenship ri. No amba okaika ki munyonyo. Na ndio kwa divorce no hikia ringi. Ngoe na Ndoa fund ira bango. Kuingia katika ndoa. Bonyeza star. Je, ungependa kuingia katika ndoa? Uko na miaka 25 kuenda juu. Jiandikishe kwa chifu wako. Serikali inahamasisha wewe mwanarika usikae nje ya ndoa. Tunataka tukifika Singapore uwe kwa akina ndoa kusimamisha ujumbe huu. No, but marriage is beautiful. No, we cannot test. It is beautiful. Some of us, we have worked the way up. Maybe the situation was different, but either way, what's your anyway? Yes. Again, it's very personal. It's a very personal decision. Yes. Mr. President, do us a favor by introducing affordable wife program. Marriage is not generally very affordable. It is not. So there are the options. Affordable wife program. Inua Ndoa. Inua Ndoa. Paban.